riri ngero cia njoragano na ndigano cia kimucii ithiĩte na mbere na kuongerereka bũrũri-inĩ, mũingĩ ũrathingatwo kũhĩmbĩria mĩario na ũrekeri nĩguo kũhe kanya ũiguano. Hitho ya gũikara wega thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ kũiga Ngai mbere, tondũ mbeca itingĩtũma rĩrĩ andũ maikare wega. Mũrakĩona andũ mareita na makeũraga mena nyũmba cia ngoroba na magecinĩra kũu mĩciĩ-inĩ kũu manyũmba-inĩ macio. Nĩ ũndũ ũcio kĩrĩa kĩbata andũ aya, na nĩ ndacokera rĩngĩ na rĩngĩ, igai Ngai mbere. Wamũiga mbere basi maũndũ maya mangĩ matigwĩtwara. Maũndũ macio maingĩ nĩ maingĩ. Ũhoro wa mbere, mũthuri mwene mũciĩ reke honeke gwake, reke acoke gwake, aikaranĩre na ciana ciake, tũthome kwaranĩria, tutige kũgũthaga kĩndũ twĩ harĩa angĩ tũkĩoragia gũkũ nĩ kwao, tondũ nĩ tũĩ nĩ kwao. Reke tũthome kwaranĩria kahora, tondũ nĩ gwitũ mĩciĩ. Koguo athuri tũcoke mĩciĩ, ona ithuĩ na atumia onao tũcoke mĩciĩ, twaranĩrie, tondũ andũ nĩ kwĩna andũ nĩ maroragana na twana tũnini rĩu nĩ tũranjĩrĩria kwĩita. Twaranĩrie na twana tũtũ twitũ tũnini. Mũtaarani ũrĩ Gatũmĩrĩ Mbũgua marĩ na mũtungatĩri wa kanitha wa PCA Mũricho Ndaragwa maugĩte kũrĩ na wongerereku wa ndigano cia mĩciĩ, ũndũ ũrĩa umanĩte na bamĩrĩ nyingĩ kwaga kwaranĩria na kwĩnyihanĩria. Maugĩte ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na itũmi nyingĩ iracangĩra mathĩna maya ta wagi wa mbeca, ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro gatagatĩ ka mangĩ, harĩ bata wa bamĩrĩ kũgĩa na kanya ga kwaranĩria nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. Aria nĩ kwendana. Andũ magĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ makaranĩria, magacokanĩria na magaikaraga hamwe na mũgathikanagĩrĩria. We mũthuri ũkĩaria rĩ, mũtumia agagũthikĩrĩria, nake mũtumia akĩaria rĩ, onaye mũthuri ndũmũthikĩrĩrie. Rĩu kwaranĩria kwĩ bata. Gũtirĩ mũciĩ ũngĩtũũra andũ matekwaranĩria. Twĩna thũ ĩmwe ĩrĩa ĩrathĩnia andũ ethĩ na ĩranina rũrĩrĩ rũnini, yani wale watoto wana youth, nayo nĩ njohi. Koguo andũ arĩa a two term, andũ arĩa a one term, mwarũgama ngari igũrũ mũkagũthũkĩra thũ ĩno ĩretwa njohi. Ndondũ nĩ kũnina vijana wetu na ĩrahana te inakuja pande hii peke yake. Marĩtie marĩ kanitha-inĩ wa PCA Ndũrũri hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho, kũrĩa moritie thirikari na anyiti itemi angĩ kũnyitanĩra kũnyihia ngero iria ikoretwo ikĩonekana mĩciĩ-inĩ. Ngiriboti Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.